Kũringana na County Commissioner wa Narok George Natembeya, ekwĩrwo maraikirio ngono nĩ maabitha a borithi arĩa maraitĩtwo mwena ũcio gũthingatithia ũgitĩri. Nicholas Ng'eno. Ona kũrĩ ũguo, Natembeya nĩongereire kuga mĩhang'o ya borithi kũhĩtana na imaramari mwena ũcio nĩ ĩragĩa na igeca kumana na kuongerereka kwa namba ya andũ arĩa marabatara ũteithio kumana na ngahĩha iria irathiĩ na mbere, ũndũ ũmwe na kuona matingĩhũthĩra gĩthũri kũhoreria ngũĩ icio. Huwezi tuma askari pale alafu namwambia ukitumia bunduki unapata ati oh, watu wanakuja kuchunguza hiyo risasi alipiga namna gani, eh? Na komanda pia unajua anapeana brief na anaambia askari, which is true, kwamba mwende mfanye kazi, lakini ukitumia risasi you are on your own. Hiyo ndio sheria nasema, unakuwa held individually responsible. Oho nĩongereire kuga mũkana wa kũgiria mũingĩ kuma nja ũtukũ gatagatĩ ga thinacara cia hwaĩ-inĩ nginyagia thinacara cia kĩroko ndũkweherio nginyagia thayũ ũcokererie. At the end of the day, officers work as a unit na wanawork kama discipline na wanajua kazi ambayo wanatakana kufanya. Lakini unapatia mtu kazi, una train yeye, unapatia bunduki, alafu unafunga yeye mkono. So the best officer today ambayo tuko naye akienda kwa vita ni yule ambaye at the end of the day anakuja kuambia commander, "Sa mimi nimeenda kazi na risasi zangu zote ziko intact. Sijatumia." Mĩario ya Natembeya yũkĩte o rĩrĩ kamĩtĩ ya ũgitĩri mwena ũcio yathanĩte arĩithia mahiũ arĩa marĩ na mahiũ mao mũtitũ-inĩ wa Mau mamarutũrũre na ihenya ũrĩa kwahoteka. Nginyanagia rĩu makĩria ma andũ atatũ nĩ makuĩte, angĩ kĩhĩri magatigwo na nguraro cia mĩguĩ na nyũmba makĩria ya 50 ikamundio mwaki kuma rĩrĩa ngũĩ icio ciambĩrĩirie. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Njoroge wa Kĩmani.